no njugire ndanakorwo irabu-inĩ kadhaa na ngakora rĩngĩ mwene itũmi iria ciatũmire mũno noge ugakora rĩngĩ waina mũndũ nĩ aigua biũ wĩna ũndũ no mwene nĩoka amba kũjaji na ũrĩa ũhana airĩtu aingĩ mwena arĩa mahana no mũndũ ũĩ nĩ akoragwo hana ũndũ ena ma nĩ tũkuagwo na mbica ĩtarĩ njega ũgathi rĩngĩ gũgweta ũrĩa matũkuaga ũthiaga ũkona ũtarĩ mũmaraya tondũ rĩngĩ wĩ smart okorwo ndũgwĩka ũrĩa ye arenda rĩ nĩ wĩkĩrĩa gũgwĩkora nĩ gũkora ndũrĩ wĩra nĩ gũkora ona stage ĩyo nĩ ndanatũmĩrwo mũndũ akaninga ikofi na rĩu hau nĩho ndanogeire na ngiuga kĩrabu ani andũ aingĩ mangĩrũgama andũ arĩa manyonire na ndaumire hau na ngĩinũka na ngĩra Ngai angĩkorwo ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa ngũgerera mĩhũthie tu tondũ ti hahũthũ wĩna kĩroto gĩa kwĩgwatĩra nyũmba cia gũkomborithia ndũgatangĩke rĩngĩ nĩ tũrakwenderia ngorofa ya floor 5 harĩa barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU. Ngorofa ĩno ĩna mũigana wa unit 43 na ĩikarĩire mũgũnda wa fiti ya 70 by 30 na ndeto njega nĩ atĩ o mweri nyũmba ĩno ĩigagĩria makĩria ma ciringi 350,000. Nyũmba ĩno tũramĩendia ciringi mirioni 37 tu. Nĩguo kwĩgwatĩra nyũmba ĩno na ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wĩhĩke marigitinĩte nebo gaitana hoha. Gatho cia mwanya mwĩroreri wa Castro Media na mwĩroreri wa Kish wa Muthoni TV tukonyite ogeni gũkũ studio citũ na niĩ ngũhoyaga angĩkorwo urerorera video citũ na ndũrĩ subscribe ngakuhoya na gĩtĩo subscribe na uhihinye notification bell nagetha tuki-upload video ugakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera na niĩ ndĩmũcokagĩria ngatho mũno nĩ gũtũma tũtuĩke Kikuyu #1 online media channel na nĩ twĩrĩga kũhotana ngerenwa ya Digital Personality of the Year. This is Mirori Gospel Awards. Ndĩrĩ mũigĩra nginya rĩrĩa ngonoga rĩu mũgakĩona ũrĩa mũtũmĩte tũhotane tondũ nĩ inyuĩ mwavotire nĩ inyuĩ mũtũmĩte tũtuĩke #1 nĩ inyuĩ mũkoragwo mũkĩtũhe support. Without you hatirĩ ũndũ tũngĩkorwo tũgĩka na ngũnyite ũgeni o rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni mwĩroreri industry ĩno ya music nĩ ikoragwo na maũndũ maingĩ mũno ũkaigua aini ũkona angĩhe karũgano njĩrega kũmũrehera haha ũkona Muini Kiria ũrĩa onetio ngangambute na rĩu nĩ twethete Muini o ũngĩ nĩ ũndũ wa gastori gake ka industry ĩno ya music na journey yake na nĩkĩo tũrenda twaranĩrie mũthenya wa ũmũthĩ akorwo agĩtwerethera ũrĩa akoretwo akĩhana industry-inĩ ĩno ya music. Karibu sana gũkũ gwitũ. Asante sana. Ngũcokeria ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Ngai akũrathime mũno makĩria. No nyende ũgeithie mwĩroreri ũmwĩre wĩtagwo atĩa na umĩte kũ? Mwĩrori ũhoro waku hamarĩtwo njĩtagwo Jerusha Wambui na rĩngĩ arĩa manjũĩ njĩtagwo J nene stage name na nyumĩte mwena wa Murang'a Mathioya Kamunene kwa mũciĩ. Ate koka Kamunene kwa mũciĩ. Kamunene gĩcagi nĩ kĩrĩa nĩ kijiji. Kũu jiarĩirwo na ngarererwo. Ũgaciaranĩrwo mũrĩ aigana ũguo kana mũrĩ aingĩ? Tũciarĩirwo tũrĩ ciana 5 na nĩ niĩ wa kana. Second last. Ramenya rĩu ithuĩ tariũ niĩ aciari akwa nĩ akũrinũ rĩu no akamenya akũrinũ. Ithuĩ tũrĩ aingĩ no tũkagĩria Ngai ngatho mũno makĩria tondũ wakorwo ũtarĩ sawa hena mũndũ wĩ hau your sibling agakorwo tarĩngĩ agĩkwarĩria maũndũ makagĩra mũno makĩria tondũ mũtũrĩre nĩ mũritũ we. Haya wĩ kũu kĩrĩa gĩcagi-rĩ mũtũrĩre kana mũkũrĩre waku gũthoma gwĩkĩra kĩrĩa birthday state house ta Uhuru birthday yake ya mbere kana mũtũrĩre gũkorwo wĩna ish? Mũtũrĩre wakwa ndwarĩ mũhũthũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩrererwo kũu Kamune kwĩ challenges aciari akwa mageragĩra no nĩ magiginyanĩte ngatuĩka ũguo mũranyona. Ũgathoma nginya kũ? Thomete cukuru wa Gaithono primary ngarĩkia nginya class 8 ngetwo secondary ndiarĩ mũkĩgu ndiarĩ mũgi ngetwo secondary na ingia Kireti girls na maliza then ndarĩkia nĩrĩo ndajoinire college na ngĩko thaka na nĩkĩo hano ũguo mũranyona.
aya cause ya beauty re no regret tarege gukimeka nramenya he cause ingi kana career ingi mundu athiaga ukona ai agati direction ino ndendaga wina papers no ukona bado cause ya beauty igugutwarithia atia cause ya beauty reke njuge ni undu ndurite njikite tondu ona ndi cukuru no ndirikane ku hindi ndacoraga IP hana uri kwenda no I thank God na njire Ngai ni wega tondu he ciugo mami anjirire ati wira wa guoko no ume hau nja na wikare ruframe-ini rwa nyumba no thukumage so ndingi regret at all ukorwo ndi in this industry bado ya beauty yes inalipa I thank God vibaya sana vizuri inalipa wega ta hiti jigwaga hiti nera involve na maundu maingi muno ati uthakarite ta hiti wina bia ta hiti riu karibu hiti ino ri kari o kira kindu ni ri haga uthakari uri haga koguo no taringi kiria mawira maria urutaga maugemu ri urutagira andu mahana atia kana services ciaku cikoragwo cihana atia Okay, services ciakwa cia uthaka personally ngoragwo ngiruta na makeup oguo ndikiire ni thondekaga ndwara ni thondekaga njuire na ni njenjaga aya au hakwenja ni hakoragwo na tu massage no nginya ikorwo andu mendete massage no nginya ikorwo kwanza muhiriga wa Ibrahim ni tukumahe details tukirikiriria nigetha mundu ungienda taringi gukuhe wira agakorwo reach out tuingire riu kiria giatuma tugwethe okay twagwetha tondu wi muini yes ndirenda riu utuhutirie journey yaku ya wuini wambirie kuina ri uinaga nyimbo iriku tugigithi na mbere aya thengio wuini ti hindi ndanjia wuini ndanjiririe ndi kairitu kanini ni ndirikanaga nginya ndi cukuru mami anjuragia kai nyimbo ciothe wambui kai nyimbo ciothe ukimenyaga na ngamwira ari ngathi Jamaica ndari kairitu kanini muno nginya marenge ni ndendete kuina so high school aya manjui ni ndatongoragia icio CU ni ndakoragwo ndi hau muhari wa mbere no ndathiri uguo ngikora riu ni ndakinya ndauma ndatwika riu mwiritu bugima mundu uramenya riu thiniki na hau niho ndekorire ngiandika nyimbo ciakwa na ngikora ndirandika nyimbo no cia mataro na rimwe ngikorora cia mwathani no ciroka riu uguo kuina reke njuge ni undu ko thiini wa ciroka cie full package yes. aya nyimbo ni cioka taringi uko decide ati riu uthie studio nigetha at least uine nyimbo ciaku ko decide guthie studio ri hekaria ndekorire na muini wothe kwiciria ni we handu akinya ukaigua riu utiri njira ingi ya kwiuga tondu ni ndie kana ni aini othe mangirugama maugi uguo ni ndihotaga kwira mundu thina wakwa no ni hotaga kwaria na karamu na kwaria na kuina so ni ndikoraga hau niho ngoraga thayo wakwa ihurite na riria ndarituhirwo ni undu iyo noyo njira yakwa ya kwiririef na niho ndathirire studio 2021 ha ugithi 2021 ukiina rwimbo rwetagwo atia riu ndirenda utuhutirie alafu riu tuthie riu na kajani kau ka music okay studio ndathi 2021 ndainire rwimbo rwetagwo reke ngene na riu njagirwo kuina mahutirie gibungo tukene okay nitwendanire nawe mwanake ndi munini kairitu gatamenyete uturo njeine ne gikwenda uria we wagitari gikwihotha no ningi ndia kimenyete kiria kiri mbere reke ngene riria nie ndi muoyo tondu na makuhindi ndageragia gukena ngakiremwo wow we thauti tigatu ora igwiciria ni urakigwa thauti iyo bahatisha namenya reke ngwire nie ndikuga ni kugeria ni ndageretie kuina no ti kugeria ni ndainire no kereke ngikuire handu hau hatikoragwo he hahuthu ona Ngai ni mwega ni turakiria ni ndirateithirie Kishi ndiramuhe kiria collab ya Eva Bise at least riu ona Kishi ni akumaumira nini Eva Bise ni reka wega muno by the way we were nominated collab of the year Mirror Gospel Awards but unfortunately
kiliibiwa hapana akikuibiwa akaturamba lakini sasa unaona mimi Mungu aliona doga Castro dogo kaguko ucoke makoma deli riu akiici riu makuona uguo riu nie gikombe ndi nakio riu eva bize yanyu ri geria ihedenge oini ndokoragwo wi muhuthu riu after wa record rwimbo ruu ri andu makuru wa mukiratia nie ngomba kuga ni wega tondu ndikoragwo ndi mundu uria arata kwa romba uge ndikoragwo ndi mundu uria ati dad kondo ati ndireterera feedback hau ngoraga ndeka na ni ndamba kwehera tondu ni njui expectation nyingi ni ciuragaga ngoro so ni avoidaga na ni ngwenda kuga ni rwekire wega tondu utoikaine tol na ni rwimbo rwaku rwa mbere na rwakinya 19 ni kugeria ke njuge ni kugeria tondu no ikire rwimbo na ruikare hau nginya ngiri ndukuona ni ona wakimakia ndina inya na nona ingiongania views icio ciothe cia nyimbo icio inya ndingekinya nuthu ya ngiri na kireke gikwire ndui akiri ciakwa ciariku kici ni njui ndu ga story gaka after that record rwimbo ndashutire ngero riu ngetha riu marketing manager akirutithia poster athiaga agikira ngari cia Kayore Castro skiza reke ngwire bia ndari yo ni andu ngai mwathani woi atiki mundu yes andu ni makonjira Castro nilikuona kwa gari sijui za buru nilikuona wapi kai bia ile ndahuthirire you used a lot of money na riu agwiciria no rwimbo rumwe rukinyitie ngiri reviews yeah 2.1 2.2 alafu vile subscribers aya othe over 150,000 a Castro Media ona matigethi haria Timo Castro official ona masubscribe ona mwirorere rwimbo imagine rwimbo ndatwara nginya makari-ini he ka station kagedetirwo count me in kari ka Facebook gathiaga live ndio MC Gogo nio mari ku niguo kura yudana thi ati riu ndatwarwo ka interview ndaiguite wega no it's a good simba in fact mwiroreri nduthi haria Timo Castro official nyimbo icio ci hau ena romo rwa gikuyu ena ingi cia na relax mababi acio the gospel by the way mutithie tu o hau mwirorere riu we rwimbo rwaku rwa mbere 19 na eke njuge ni favor ya Ngai tinie tondu ona ti andu ingi nie ngiuga ni manjui no iyo ni favor tu yonekanire no ndire ndacoka studio ringi ai wainire rwa mbere na ugicoka ugitigana na horo wa studio ndiambire gucoka tikwenda tondu studio ndungithibwo ko matheri true no nginya thi na mbia na video ici murona aini mekirite niyo ine iriaga mbia so no nginya budget on music ati umige kando iyo ni kari yengi true tondu na overbise twahutherire milioni 2 go shoot riu nirona utari na mbia mwerori ndio kana ni uranyita utari na mbia athire undu ungika rwimbo ruu ri apart from riu ni wa the studio ri ni wekaga music taringi kiria as a career as music career ni wekaga music na gukunja ndideka music career ngoretwo e passion yakwa na ngakorwo ngiituma tondu ni undu ndiraigua wi thiini wakwa ngetuma guthi nginya irafu-ini ngeka practice na andu aria ngoretwo nao kina Maina coming soon ino ningi my brother Paul Kahuria kina Raj Banema ni nyinite na andu ingi no ngakorwo ngithi kirabu no hau ni karugano ni ndambie gutigona kuthi kirabu tukuingira riu karugano-ini mwiroreri funga mshipi agikorwo ni watwarithia ngari wethikiririe o thauti mbica ni uguciona baada yera tuingire karugano-ini kau ga kirabu ni wambia guthi kuina kirabu taringi ni wagweta your brother ni agukunyita guoko kana onake agukwira vile niringia industry ata we ingia
Asa, brother yakwa is my big support and I thank God for you, Paul. Ni akoretwo akihe ugi tondu we ni ikarite ikahinda winini no kuri onake atari onekana. No ni anjiraga wini uria ukaga ni akahe hinya akanjira wi umie ni njui wonekana hihi no kuri mundu ko interpret as a society uru no just be you tuika we so ndingiuga ndani supported rĩu we ni urathi kuina obvious mutigugithie ihinda riothe mwina your brother rĩu you are independent ni uramenya moves iria urakimeka rĩu ndirenda rĩu utwerethere karogano kau karia gatumire utige guthie kirabu utuhe step by step. Okay, ni uria ingiuga ri wini ni undu ukoragwo wi muritu muno no tukiona ini makina haha nja tona ni undu muhuthu muno no utari uraingira handu ndungimenya uriku wa handu hau na riria ndaingirire kirabu ndanjiriirie kuhoyaga stage ndikugweta irabu tondu ti wega ona matireheire advert matireheire no mambire matuikie kindu. Okay, so ndikugweta kirabu kiria ndanaina no njugire ndanakorwo irabu-ini kadhaa na ngakora ringi mwene itumiria ciatumire muno noge ugakora ringi waina mundu ni igwa fiu we nondu no mwene ni yoka aba ko jaji no rio hana airetu ingi mwena aria mahana no mundu we ni akoragwo hana undu enama ni tukuagwo na bisetari njega ugathi ringi gugweta uria matukuaga uthiaga ukona ta wi mumaraya tondu ringi wi smart na ringi ni ta Jerusha DJ nene thiete hau tondu ndi wira-ini DJ no ndathi stage DJ nene ndathi stage DJ nene ri mona J uria wi nduka-ini uria urutaga wira wake wa uthaka no ndathi haria marona ndathie ringi umaraya uthakara gwika makeup iyo ni branding yakwa na no nginya ingi market stage name yakwa na wira wakwa ndaingira stage mundu akwa interpret mundu rume wina tamaa ni umaraya ndathie so the first thing agwika ni agukuhe wira thiku kadhaa muthenya ungi akuoya namba yaku oke thimu-ini yaku akuhe cietagwo atia mikana kana ultimatums like okorwo ndugwika uria ye arenda ri ni wikiria gugwikora ni gukora nduri wira ni gukora ona stage iyo ni Ndatumiirwo mundu akaninga Ikofi na riu hau niho ndanogeire na ngiuga kirabu ani andu ingi mangirugama andu aria manyonire na ndaumire hau na ngiinuka na ngira Ngai angikorwo ino niyo njira iria ngugerera mihuthie tu tondu ti hahuthu we urathi kirabu kuina okay ni wikaga live performance ndaneka twi nyumba like kwa nyumba tu twina indo citu ithuothe na arata akwa no ni riria uramenya mundu arathiaga ungi ni agura na ungi ni agurwo uguo mugekora muri hamwe no mutiri hamwe yani physical so iyo niyo live iria twanathie na TikTok ringi ukaingira ukaina uguo tari na the other guitar and everything no ni ngiraga ni urathi okay mwiroreri taugo urakiona madam uyu ni muthaka twari uhoro wa ona tiaini ya ingi tugikiaria uhoro wa ma ni wathi ni waingira kirabu apart from riu mundu uyu tuge boss mwene kirabu kana taringi manager mwene kirabu tondu uguo niguo magikaga ona ninyu ni mukioi uhoro wa kirabu apart from them ri ni gucemania na customer taringi hau akagageria ku shoot shots iyo ni ta kawaida every now and then like wathi handu ni ugukora ni urareherwo njohi na ndui no ugurire no ririria ugakora ringi mundu ucio ringi ukamuona ringi hindi ingi kana ukamuona hindi iyo no riu we uthire wira u ni undu wendete ndunathi gwetha arume na riu maundu mangi utari undu-ini ucio ri ni ndirauga ni uru kuri mundu enjoyaga ndicua gwiko no ringi nie that's not my ndiri na uru na kugurirwo no gura na njira njega tiga guka tari haro tondu arega na riu kiu nikio kianogiri wahana tora arega uria ye arenda ona customer ucio ugakora ni maraku attack ginya we stage ni moyo uria mekaga
nĩ mũĩ ũrĩa mwĩkaga rĩmwe na ti wega ona ithuĩ tũrĩ o twana magetwo nĩ njohi ĩ igũrũ ti njohi ĩko igũrũ gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo akĩmenya ũrĩa areka haya apart from tarĩngĩ kũhũrwo ikobi rĩu rĩ what was the worst scenario imewahi happen wĩ kũu kĩrabu-inĩ reke njuge niĩ mũndũrũme kũnjoera ikobi ũcio nĩ ũndũ watũmire ndakare tondũ wa nĩ mũndũ itoĩ tu nĩ mũndũ tũtarĩ kĩrĩko 3 aumana na kũu oka tondũ nĩ arenda kuina nani na niĩ ngora o hĩndĩ yani wauma stage waikara thĩ nĩ mũĩ ũrĩa waina mũndũ aiguaga sometime wendaga tu kũrelax tondũ nĩ ũĩ manegene maharĩ ũrĩa makoragwo no mũndũ oka ona ũrĩa ũhana nĩ oka gũkũgia nĩ warega na ndũrĩ na ũũru ti atĩ ndũngĩina no ndũrĩ na in your right ndũrĩ na yani no nginya ũkorwo wĩ nũraina nake so ndiamenyire gĩtũmi gĩake gĩa kũningana harĩ ori nĩ ndakũrekeire no Ngai agũteithie mũno ndwekire wega why between her dancing you ndekire wega nĩ andurire ona rĩu ndĩrari ũguo Ngai twakuoherewe agĩkũringa agĩkũnyua rũhĩ wega na kwanja ndaumĩte gũkĩndwo so ndaiguire ruo kaya kũnyuire rũhĩ rwa mũtwe na thaa icio mũtwe nĩ mũgathe ndũndũ wa kũmaketi wĩra nake hau nĩ kuninga it's very very bad kwanza ahiki nĩ matigire kũhũrwo ta mere ulikosea bro ulikosea sana nĩ wanyua ikofi rĩu waumire ũkĩinũka kana wetereire rũimbo rũgĩthire maũndũ mahanĩkagĩra mũndũ magatuĩka thireti ũrĩa wairirio ũguo ũrĩa menyaga niĩ ndaumire ndatigire kira kĩndũ na andũ arĩa twarĩ nao nĩ ira ndirahenania mahũragĩra thimũ mũthenya ũngĩ tondũ ndoire Uber hau na ngĩthi nyũmba na gũtirĩ mũndũ ndendaga kwarĩria tondũ ndaiguire one disrespect to me yani ndaiguire andũ akanyamu na ndigũthiĩte hau nĩ ũndũ wa desperation ngũthiĩte nĩ ũndũ wa ũndũ njĩkaga so ndaiguire ahũthia mũno ti tondũ atĩ wĩ mũkũrũ kũngĩra rĩu ningĩ ũkĩhana rĩu nĩ ũgũkĩ atĩ tondũ wĩ mũbabas yes that is very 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 bad it was rude haya after hau rĩ nĩ ũgũcoka kĩrabu rĩngĩ kana ũgũtigana rĩu na ũhoro ũcio piũ rĩu thia ona ni kwĩrorera-inĩ ndatuĩkire mwĩroreri otoguo rĩu nĩ nyinaga no rĩu yani kũng'ang'ana kũgwa stage rĩ na tina ũru Castro nĩ ndatigire tondũ ndonire nĩ ndĩriunwo haya wĩini nĩ gift Ngai akoragwo ahete mũndũ nĩ watiga gũthiĩ kĩrabu ndũkũigua wĩini ũcio ũgĩkũhound like you are not doing ũgĩkũrĩa nikio ndi haha tondu kondu hau ntaga korwo ndoni hau ntaga ndigikarite haha ni ungiaga tondu ni kiundu kikinyaga handu ona wetua no gikururumuka we na ndungituika mundu ungi na wini ni undu thomete ginya ni personally ni lose a lot of things because gutuika wa boy gutuika nene ni lose it a lot of friends lose even family yes no dikwariririo horo wa maundu mangi maritarito no ni me lose a lot because of being a secular musician yes like even the family you as a lady family magotritaga atia riu kana magotritaga atia hindi yo wathiaga makona ni urathi kirabu we muiritu no na mundurume ni sawa you are a girl yes we witu no ramenya he andu akinyaga ginya muciari akona ai sasa no na retwa riu je nene mami hari uri mami atwiria njiraga je nene ndukana nguithie ni retwa riu ndaheirwo ni mami mami ni niwe my biggest support ajira atwika we baba onake ndiramin family ya mami baba na ciana citu acio they are my biggest thank you acio reo bahea hinya muingi extended family riu yo extended ri haure horo raritwera tondu mongaga makera mami muiretu waku Ngai ni uramuonire uo mekaga no mumenyage ndio wanyu
Na ndari wega twathire yeah true ithu ta ini wini ni ututhecaga no ni ndirambire gutiga tondu riu ndirona mundu aina ukaigwa MC zaku Castro roibo ruti rwaku akarehe mwene roibo okay ona citihianaine uguo no ni urona ni aruga kaundu kana make sense riu ni ndiretigira no nyine roibo etherere kiria shosho wainite miaka 70 mihituku okay ajire Castro roibo ru koguo thaa ici ndirambire gutiga nginya riria zaku agacenjia wira zaku ucenjie wira riu ni ndirehuga hani ona riu thaa ici ona mundu akina ngwiciria ni ararora muno ona thauti ngai yako he thauti ri ugathi ukageria kuona kana hena thauti ingi tondu zaku acemania na rwimbo ruu ni uguo ni wekora kuria ugitrend haya Muini ni watigana na uhoro wa Kirabu tuge your brother ni agusupportaga muno hihi ni akugeria ku reach out na gukwira asha mundu da give up maundu ta macio yes ni ahuragira thimu muno na kageria kunjira Jerusha na ari korwo tu wamenya kiria ukoragwo kuite amaina coming soon yani Jerusha BU tigana na maundu we focus no ria wikaga tondu acio ni makiwe who I am kuringana na uria njikarite nao so ni brother yakwa ni anipushite na ni ngakorwo na ni ndireigua ndireka wega tondu na weka maundu wekora no ritu ndurahota ku express tondu nduraina na kwi rwimbo rwa mundu ungiina na wigue no ari relief yani kiundu kiuma nakio ni giathira especially Muini ni ukoragwo communicate muno na nikio onaga ainio aingi ya gospel aingi turona marathi magatuika ma pastor tondu ni kiugo kimariaga maka express through music haya ni wewe music industry le you as a lady your relationship with other artists unaona na uthaka ucio wothe ngai akohete by the way mwirore ti uhoro wa maheni ni uhoro wa ma piu ona inyu ni murerorera mwiritu ucio ni muthaga ka riu challenges cia we na kobond na ini aya agi ni kindu kia mbere ndire ona ndiramenyekana no hindi ndirageria kwirera no uthiaga interpret airetu aikiani ni turi kaho atakogekega ni uguthi na mundu ni ona fiu ni ukuite undu thiini waku no akurora uguo agagwikira mathabu akuhena henia ni moya aria manahenia akuhena henia na kuri angi mathia extent ginya ta arenda gukwendia kuri andu aria makoragwo nao so yani ti hahuthu yani utiri undu muhuthu yani music ni ti ahiki ti arume utiri undu muhuthu ngai aguthaithie waga kuhuthirwo ugakono ego guthiaga tari ni ndanakono na njugaga uguo muno waga kuhuthirwo ugakono riu ladies and gentlemen music industry ikoragwo ikuite maundu maingi muno haya music ni rakuria pio hihi ni uikarite uguo uka decide I'm coming back no matter what riu ni uramenya challenges iria cikoragwo music ine tondu ni uikarite thini hihi are you planning gucoka kana ni ugeretie kurecord rwimbo rungi negetha tondu angikorwo ruru ni rwa mbere na ni rwathi wega uguo angikorwo ni uinite riu ta 10 wewe si ungekuwa uko na kina Joyce wa mama uko mna riri ni uria nguga neni ucio Jerusha ni ndoka neni ucio ndi muyohoro ni ndacoka wow thank you very much ndirira riri rwimbo ru watuhutiria rwa mbere rwaku utwire tukorokorako na nie kiria gitumite ngwethe ni thauti yaku ya kuina you singing so nicely ngwiciria mwirore ni aguthi na nerorere video icio na ni nyonete ginya handu urapia video cia aini angi ni apiite rwimbo-ini rwa mundu ungi na ingi ni nyingi ni ngwapia ni ndirona you doing okay especially kwanza mtu anatafuta vixen leo no thio ya mundu na ko ni gukwira horo wa magwire challenge ya mbere iria uko deal nayo we music ni ati we muthaka
na ni uramenya uthakanie Ngai wako heire koguo umenye tu ona ugicokereria ni ugucambania to challenges too, but if you made it in the beginning ukiambiriria na ukaconquer you will conquer it again and again. Ni watwira uhoro wa kulu family tutikwaririria muno through music na ni joy maundu macio ni mokaga ona to music he maundu mathiaga ukona njira ire urathi taringi na uthingu wa family icio nicio challenges iria taringi ukihitukira. Ndirenda utwire social media handles kuria tuguthi tuone rwimbo ruru na icio ingi riu ugukerekereria thutha uyu. Tuhe social media handles. Facebook jitagwo Jerusha Kienje, TikTok Nene na J's Nails and Beauty. Dire ingini ni ndikonde mundu wa maundu maingi oraiji ndikoragwo. TikTok, YouTube. YouTube Jerusha Kienje. Jerusha Kienje. Sawa. Tuguthi hau. Iyo wimbo iko hapo? Rui hau. Jerusha Kienje. Haya, hena andu haha marenda riu gukuhe wira wa makeup. Andu mena mauhiki, andu mena magongona, riu haha niho muriagira ni njui. Koguo ma weekend mukoragwo mwe wira muno. Mundu ucio agikunyitia atia? Na no akhorire thimu through my number na niyo 0787 453 449 kanoke Githurai 45 progressive. Chokera namba ringi kwina andu makoragwo merezi kwandika. Okay, my number yakwa ni 0787 453 449. Wow. Na tau urakiona makeup ni yeye ndio amejifanya makeup. Naona ni muthaka. Ile si muthaka we. Eni. Muhurire thimu nigetha akiona bia ginya cia gukerecord rwimbo. Umuhe wira. Tuvote gucoka studio. Ya nigetha one kiria. Haya, rwimbo ru ukuinite rwa mbere wa recordire wa 2021. Sai tuko 2024. What is the difference between back then 2021 na 2024 vile umefanya observation yako ya music? Niki ne hato improve it and ne hato shock it edi. Okay, muinere amana ndirakigibara. Thauti he undu ithiaga. As you're growing up, do you can any experience it ugo no he uri uthia ukamenya chords iria agirwo kuinira hari ukoragwo we strong na hari ukoragwo we weak. Githi studio ni ona dio any chord ni ndui. Rwimbo ndarekondire tuna grace ya Ngai tondu radio anything. So tha ici ngicoka ri ningakorwo ringi ndina knowledge ya kumenya guitar njagirirwo guthi na mundu fulani njagirirwo guthi hana uguo ni That is very nice. Mwiroreri tuguthi kuria kwa J Nene ni J Nene TikTok. Facebook wauga ni Jerusha Kienje. Na YouTube Jerusha Kienje. Tuguthi ku to subscribe, to mo follow na no utigaga comment au uge tumete guku gwa Castro Media nigetha ona Jerusha akiona uguo ri agakena ni kuona ati inywe mo fans a Castro Media ni muramuhe support yo na ni mwakeigwa ni muini mwega na ni tuguthi na mbere na kurumirira ginya music yake na ni rakeigwa challenges iria akihitukire koguo hau as a lady we artist ndugakue koro wewe umie know your stand conquer to ginya ati wonio njira ni mundu ona Ngai mwenyewe no akoniririe njira no wikore waumira andu acio taringi makihuthagira andu magakorwo ona we ni maragubatara no ndugakimahuthire ona tukurikiriria umuthenya wa muthenya. Thank you very much Jerusha ni gwitikira guka guku wa Castro Media. Ngai akurathime muno makiria mwiroreri nie nguhoyaga agikorwo ni werorera video citu na nduri ura subscribe gakuhoya subscribe uhinye notification bell na getha tuki upload video ugakorwo wa mbere na kwerorera na kuria mwena wa Facebook o follow Castro Media ona kisho wa muthoni ari oku na TikTok Castro Media ona kisho wa muthoni ari oku koguo mutofolo koguo then tugukorwo tugicokia ngatho muno makiria tondu inywe ni inywe gitumi kiria gitumite tukorwo twi haha na tukinyete haha ihinda riri. Ngai amurathime muno makiria nie ngeto Timo Castro ginya ihinda riu ringi. Bye bye, nawapenda sana.